Nĩ mĩhang'o ya gũkũngũĩra mĩaka 10 kuma rĩrĩa igoti rĩa gũtuithania macira ma mĩgũnda hamwe na marĩa matũrigicĩirie rĩambĩrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ. Maabitha igoti rĩrĩ mwena wa Kajiado makinyitana na arutwo a mathukuru matiganĩte kaunti-inĩ ĩno kũhanda mĩtĩ. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mũcirithania Maxwell Gĩcerũ ũrĩa wĩkĩte ihoya kũrĩ Akenya kũhanda mĩtĩ makĩria nĩguo kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na kũng'ethanĩra na ũgarũrũku wa rĩera. Of course, you may say that we are small polluters and the big polluters are US, China, India and so forth, and that Africa pollutes only contributes only 3% of the pollution. But we have to do what we can do on our own, and that is to conserve our environment, plant trees and water them, because it's not just planting, it's also watering to ensure that they grow. So in our own small way, we have to try our best and save the planet from extreme weather conditions. Arutani moeretio gũthomithia arutwo ũguni wa mĩtĩ nĩguo mekĩrĩre ũhandi marĩ o anini. Maabitha a igoti matongoretie ũhandi wa mĩtĩ mathukuru-inĩ ma mũthingi ma Saina, Ũhandi na Kajiado Township. Right now there's an ongoing drought, and for the last 10 years we have seen the number of motorcycles ferrying charcoal from our county, and there's little doubt that that might have had an effect on where we stand today. There's very little rain in our county. Actually, around here they are some of the worst hit boys and girls. The drought here is hard hitting. Some of them have first-hand experiences, and the only way to explain to them about their experiences is to tell them about environmental change and climate change. Igoti rĩrĩ rĩa Kajiado no rĩkũngũĩire mamwe ma macira marĩa matuithanĩtio makonainie na mĩgũnda hamwe na marĩa matũrigicĩirie kuma rĩrĩa rĩambĩrĩirio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.